Maiga na nyambe njuge itanamba gũthiĩ cia bũrũri ndĩra Irũngũ na Kanyua moke haha. Irũngũ na Kanyua eha Kanyua Kanyua na Irũngũ mambe moke haha tondũ rĩu nĩ inyuĩ ndiki nĩ inyuĩ mũnyonyi. Rĩu ngũhe mũrũ wa nyũkwa. Oo, amba ũke. Nĩ wega mũno tondũ Karangũ nĩ anyitĩrĩra ũhoro wa Kanyua mũno, na Karangũ wĩra ũcio nĩ witũ nawe wa gũtigĩrĩra Kanyua nĩ aiga legacy ya ithe ya kũina. Na maũndũ mau mothe wagweta twĩ nawe, ũhoro wa video, eh? Na ũhoro wa audio, maũndũ mau mothe my brother nĩ tũkũrũgamĩrĩra. Koguo ũngĩaga kũina nĩ we wĩremu. Na ndaigua Seki Junior akiuga nĩ mũkũina nake, no mũmenyerere we kiasi. Ti mũndũ wa kũina ũguo ũreciria. We nawe Irũngũ, we nĩwe rĩu mũtwe wa mũciĩ ũcio wanyu. Na nyina wa Irũngũ ũyũ twarĩkana nake tondũ twaria na twahanĩrĩra. We nĩwe ndiki na rĩu ũthiĩ wethe ũgakĩina nawe wethe kaũndũ karĩa ũkũhota kũnyitĩrĩra mũciĩ wanyu ona kanyamũ karĩa mũkuona gũkũ gothe gatigathirĩre nĩ mwana ũyũ mwanake ũyũ mũmũrore na inyuĩ andũ a itũũra na nĩ ngũmwambĩrĩria biacara mena mamu wao nĩ ngũmahe ciringi 1 mirioni mambĩrĩrie wĩra nĩgetha mũciĩ wa ndiki ndũkanage na gĩconoko. Nawe cibũ njĩra-inĩ ndakwĩra ũndehere riboti ũnjĩre nĩ mwarĩkanĩra ũrĩa magwĩka nĩgetha tũgoka kĩharo gĩkĩ gĩa gĩthũya mbere ya mũingĩ tũke ndĩmarehere ciringi 1 mirioni marute wĩra ũrĩa makwĩka atĩ ikarai thĩ nĩgetha mũciĩ wa ndiki ndũkanage na gĩcono na gĩconoko. Rĩu ona magayana kanyamũ kau ka magayana kage gũkinya handũ niĩ ndaiga ndĩmanyitĩrĩre tondũ nĩndatigĩtwo na thirĩ wa ndiki wa ũcũrũ koguo ndaũrĩ inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria rĩu ũguo. Acimu arĩa megũkũ atongoria nĩ ndarĩ gũkũ ndĩ mũmbunge wanyu mĩaka 10 tũreka maũndũ maingĩ okorwo ta thukuru ta ũyũ tũratiga wĩ wa boarding ndĩratiga ndamũgũrĩra mbathi ndiũĩ nĩ atĩa ona ũmwe ingĩrekĩire thukuru ũyũ itaneka ndĩraũtiga wĩ thukuru wa magegania. Ndĩracoka bara ĩrĩa tondũ nĩyo twageraga tũgĩthiĩ thukuru tũgĩkĩra rami. Bara ĩno ya kuma harĩa Gathiaka nginya harĩa tũmĩkĩmĩkĩra budget-inĩ mũbango-inĩ na bara ĩno nĩ bara ĩmwe iria cikwamĩte nĩ ũndũ wa kwaga kwa mbeca na ona ngĩtetera iria ingĩ bara ĩno Mheshimiwa Kagombe nĩ ngũthiĩ kwĩra Minister Murkomen mbia cia mbere kuoneka tondũ mweri wa ĩtatũ nĩ tũrona mbeca cia mbeca ciũke cirĩkie bara ĩno ndithemba ĩgĩkinya ngwenda bara ĩno ya kuma Gathiaka nginya harĩa ũguo nyitane ĩkorwo ĩkĩrĩtwo rami na nĩ mũĩ niĩ ndaiga nĩ ndeka atĩa nĩguo andũ aitũ hamwe na bara ya kuma Marigĩ kwambata nginya kĩ nginya Gatei nĩguo tondũ nayo ti ũndũ mwerũ tũrageria ĩ budget-inĩ niĩ ndatigĩte ndamũbanga maũndũ mothe kĩrĩa itamũbangire nĩ ũhoro ũcio ndaigua wa 2 point na mai na kĩ Mheshimiwa Kagombe ũka tũikare thĩ na aheshimu arĩa angĩ othe ũcio tũnyitanĩre tondũ ũngĩrora rĩrĩa ndarĩ gũkũ thukuru 37 cia public gũtirĩ thukuru ona ĩmwe itakire bodi ona ĩmwe. Ũngĩenda thukuru pure day school ndoke kũrora Gatũndũ anjia kũrĩa mwena wa north kana kũrĩa kũngĩ ngĩũka gũkũ tũkĩoya tũbutawa tuothe twatũnyitĩra na nĩndamwĩrire he hĩndĩ gũgakinya ciana ciũrio KCPE cora kanyitĩra cigwe nĩ marĩ makona kweri andũ akũrũ nĩ marĩ mona kanyitĩra. Mũcimu wa Ngegi gũkũ andũ mangĩũrio macore kanyitĩra ciara kĩgeranio nĩ magwa magĩkorire kũ. Na niĩ no nyende atongoria tuĩke maũndũ marĩa tondũ rĩu ndamwakĩire rami ĩno rĩ na ngĩmũrehera thitima na ngĩmwĩkĩra ma boarding rĩ na ngĩmũhe maĩ rĩ tondũ ndatigire gũtuĩka mũmbunge wanyu na nganainũke nacio kũrĩa gwitũ kwa Waregeru tigire gũkũ. Atongoria reke ituĩkage maũndũ marĩa marĩonekaga wĩ kuo na ũtarĩ kuo. Mũcimu wa Ngengi mĩberethi ĩrĩa watũcimbithagia gũkũ ĩrĩ o kuo nginya ũmũthĩ. Ngĩka project ya maĩ ndindeciria ũhoro wa mĩberethi tondũ mbegũ ĩrĩa wahandire ya maĩ ĩrĩ o gũkũ na gũtirĩ kũndũ ĩreka atĩa ĩrathi. Koguo na inyuĩ haha atongoria ona mũtanamba kũrũganĩrĩra ambai mwĩcirie mũndũ eke kaũndũ kamwe karĩa karirikanwo na akorwo nĩguo ira andũ aitũ. Ha? Tondũ tũratũiguaga mũcigi wa maĩ Ngegi agĩũka agĩtũhe maĩ rĩu niĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ takarika ndamũheire thitima na ngĩmũhe rami na ngĩmũhe thukuru ma boarding na ngĩmũhe KMTC na kĩharo gĩkĩ twenda kũrĩkia haha rũgongo rũrũ gĩa Karatu. Mau nĩ maũndũ mahũthũ kweli? Nĩ maũndũ ma andũ magũtũra maririkanaga ona gũkorwo rĩrĩa ndatuire kũrũgama ngavana mũtiaheire kura no ndina ma ũthamaki wa matu-inĩ nĩ ngawona na maitho. Na mũtige kũrĩra nĩ thibitarĩ we wathire mũthenya ĩtũ tũtigithuranaga ũtukũ tũthuranaga mũthenya ũgĩkora andũ andĩkĩtwo matangi ũkĩhũra x nĩ hakuru nĩ hakuru nĩ nguga ta Sofika mukule ujeuri yenu mukule ujeuri yenu getha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgathimaga andũ wega mũkĩmathura. Nona tũrĩ o hau gĩkonyo gĩakwa rũrĩra rwakwa rũthikĩtwo gũkũ Gatũndũ na gũkũ itũra rĩrĩ ritũ rĩa Wamwangi na Gĩthũya gũtirĩ hĩndĩ history ĩgacenjio yuge ndathomeire kũndũ kũngĩ tiga gũkũ. Koguo gũthiĩ atĩa kana atĩa niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngatiganĩria Gatũndũ. Na ũhoro wa thibitarĩ ĩyo nĩ njiguĩte na ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ngwaria na minister wa health na ona president na ndamwandĩkĩra message haha hĩndĩ ya Kabogo Uhuru wa Kenyatta nĩ andũmire na tũgĩthiĩ kũrĩa Thika kũrĩa Kabogo ena wabici tũgĩcaina agreement MOU thibitarĩ ya Gatũndũ ĩnengerwo KU marũgamĩrĩre. Kabogo gũgĩthiĩ ũguo ũrĩa gwathire ũyũ ũngĩ wetagwo Nyoro agĩtwarithia Uhuru ũguo kando kando ũgĩtigwo thibitarĩ ĩyo ĩtanengeretwo KU. Niĩ angĩkorwo nĩ minister wa thirikari na ndĩna bendera na bendera ti ngacibũ ĩno thirikari thibitarĩ ya Gatũndũ ĩgũtuĩka ya national government. Andũ manjie gwĩtĩkĩra o tene ndina ũru na mũndũ no akamũria mũrĩkĩtie mbara cianyu nyamboye thibitarĩ ĩno nĩgetha gũtigĩrĩre atĩ niĩ ũmũthĩ ũngĩnjũria ũhoro wa ndawa ndingĩcokia tondũ ona ndĩ national government ndirĩ na say thĩinĩ wa thibitarĩ ya Gatũndũ no ndamĩtwara national government noguo nĩguo twarĩkanĩire na Uhuru wa Kenyatta. Ndamĩtwara national government ũngĩnjũria ũhoro wa ndawa nĩ ngũgũcokeria o toguo twerwo haha nĩ mheshimiwa Kagombe. Thibitarĩ ĩno ĩna facility nyingĩ mũno gũtirĩ ũndũ tũtekĩte haha ĩna ICU na andũ maimaga kũndũ kũraihu mũno na kĩoneki gitũ kĩarĩ andũ maimage nginya kũrĩa Ethiopia magoka magathiĩ thibitarĩ ĩno ya Gatũndũ. Koguo mheshimiwa Jeji na ndina ũru na mũndũ na gĩtĩo nĩwe tũheanĩte gĩtĩo nawe thiĩ wĩre mũnene waku ena thibitarĩ nyingĩ mũno cia kũrũgamĩrĩra ĩno ya Gatũndũ andigĩre ĩno ndĩkũnema. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Ndiki ĩno ndĩkũnema na tũtikoranie kĩũria tondũ rĩu ndaiguĩte hena mbia ciraheanĩtwo gũkũ atĩ county government nĩyo ĩrathire kuga mbia citikaneanwo nĩ national government. Rĩu nĩ ngũcirehe no ndikũnengera county ngũnengera andũ a KU marũgamĩrĩre ira. Andũ aya mũtionaga ta ndanenehire. Inyuĩ mũramenya ndĩ mũndũ mũnene mũno. Ĩramenya niĩ kuga ũguo nĩ kuga atĩa wewe. Ndĩ mũndũ ũngĩrũgamia riũa niĩ ke ngwĩre. Minista wa thirikari ndaria ũcio nĩ final nĩ waigua tondũ kĩaria rĩu nĩ ta Ruto ũraria kana itikwĩra andũ aitũ. Nĩkĩo ndaigire nginya Easter ĩno nĩ ngũmwĩta inyuothe ona inyuĩ mũke mũrĩe mũcere na nyama kũrĩa gwitũ mũrĩ othe ĩtiguo mũmenye nĩ mwaciarire kana tiguo ĩ. Koguo minista wa thirikari kuga thibitarĩ nĩ yatuĩka nĩ yatiga gũtuĩka county yatuĩka national. Rĩu ũhoro ũcio nĩ final. Rĩu jiji mwagĩrĩirwo mũthiĩ mwanjĩrĩrie gũthondeka maratathi ma handover. Ĩtiguo minista akĩaria na minista ena bendera ndikacibu ũcio no arĩkia haha ũcio ũke rĩu ngwethere wĩra ũngĩ. Eh? No ũcio nĩ twarĩkia rĩu ũhoro wa thibitarĩ ya Gatũndũ. Eh? Angĩkorwo nĩ niĩ mũrũ wa Mwĩhaki ndĩ haha na ndĩ o itũũra rĩrĩ niĩ rekagĩrĩrwo atĩ thibitarĩ ya gwitũ ĩndĩ mwĩre Jomo warĩ wa Gatũndũ president wa mbere.